Mũthikĩrĩria ĩtĩkĩra ngũnyite ũgeni. Ĩno nĩ thukuru ya Thabatũ harĩa tũkoragwo o kiumia kiumia tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai. Ĩno nĩ lesson ya kerĩ ĩrathomwo quarter ĩno ya kerĩ ya mwaka, mweri wa kana, wa gatano na wa gatandatũ. Ũguo nĩ kuga April, May na June mwaka wa 2024. Tũrandĩka ũrĩa tũroiga haha nĩguo ũrĩa ũtekũhota kũigua ethomere, na ũrĩa ũkwenda kũmenya kĩrĩa tũrataũra aroranie na lesson ya Gĩthũngũ ĩrĩa kiugo kĩayo nĩ The Great Controversy. Lesson ĩno ĩrarĩrĩrio kanitha-inĩ cia Seventh Day Adventist thĩinĩ wa thĩ yothe Thabatũ ya tarĩki 6 mweri wa April mwaka wa 2024. Lesson ĩno ĩna ũhoro, ĩraria ũhoro wa mbara nene. Mũthikĩrĩria nĩ ũkwĩiguĩra atĩ matu-inĩ igũrũ nĩ kwagĩire na mbara gatagatĩ ka wega na ũru, na tũrerwo atĩ ithuĩ we na niĩ ona andũ othe twĩ mbara-inĩ ĩyo. Ĩno nĩ lesson ya mbere na kĩongo kĩayo nĩ mbara ĩrĩa kĩhumo kĩa mbara ciothe. Mbara ĩrĩa kĩhumo kĩa mbara ciothe. Wĩhotore. Nĩ mũratha wa mũgane ũragũthomera. He rwĩmbo tũinaga rugaga atĩrĩrĩ, mbara nĩ njĩhu thũ ĩ hakuhĩ, nĩ tũrũĩrĩre Jesũ. Oyai mathaita na mũmĩrĩrie, muge atĩ nĩ kwandĩkĩtwo. Mbara nĩ njĩhu thũ ĩ hakuhĩ, nĩ tũrũĩrĩre Jesũ. Oyai mathaita na mũmĩrĩrie, muge atĩ nĩ kwandĩkĩtwo. Rũu nĩ rwĩmbo rwĩ thĩinĩ wa nyĩmbo cia Gendi. Nĩ tũrie Mwathani atũtongorie. Mwathani korwo na ithuĩ thĩinĩ wa wĩruti ũyũ. Tũhe kũigua mũgambo waku na gũkwĩhoka tondũ nĩma mbara nĩ njĩhu ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ ũtanacoka. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Twahoya wendi waku wĩkĩke, no tũiyũrie gĩkeno gĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesũ mũhonokia witũ. Amen. Lesson ya mbere, mĩaraho mũthenya wa Thabatũ, tarĩki 30 mweri wa gatatũ mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesson ĩno kĩroiga mbara ĩrĩa kĩhumo kĩa mbara ciothe. Mbara ĩrĩa kĩhumo kĩa mbara ciothe. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ, Isaya 14 mweri wa 12 nginya wa 14, Kĩambĩrĩria 3 mweri wa 15 na Johana 17 mweri wa 24 nginya wa 26. Isaya 14 mweri wa 12 nginya wa 14 hekuga atĩrĩrĩ, oi mũthamaki wa Babilonia, ũrakengaga ta njata yake wariĩ, no rĩu ũharũrũkĩtio koima igũrũ. Ũratũire ũtoragia ndũrĩrĩ ciothe, no rĩu ũbacanĩtio ũkagwa thĩ. Ũreĩraga ũgwĩtũgĩria ũthondeke gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki na kũu igũrũ rĩa njata. Ũreciragia ũrĩikaraga ta mũthamaki kĩrĩma-inĩ kĩa na rũgongo kũrĩa Ngai igomanaga. Ũroigaga ũkwambata na kũu igũrũ rĩa matu, nĩguo mũiganane na mwene hinya wothe. Kĩambĩrĩria 3 mweri wa 15 hekuga atĩrĩrĩ, nĩ ngũtũma we na mũtumia mũmenane, mbeũ yake na yaku igũtũũra irĩ thũ, nĩ arĩkũmemendaga mũtwe, nawe ũkamũrũma ndiira. Johana 17 mweri wa 24 nginya 26 ĩkuga, baba, ngwenda arĩa ũhete makorwo na niĩ harĩa ndĩ na mone riri wakwa, riri ũrĩa ũhete nĩ ũndũ nĩ wanyendete thĩ ĩtanombwo. Baba mũthingu, ona gũtuĩka andũ a gũkũ thĩ matikũĩ-rĩ, niĩ nĩ ngũĩ, nao nĩ moĩ atĩ nĩwe ũndũmĩte. Nĩ ngũmenyithanĩtie kũrĩ o, na nĩ ngũkĩrĩrĩria gũkũmenyithania, nĩgetha wendani ũrĩa ũnyendete naguo ũikare thĩinĩ wao, na nĩguo ona niĩ mwene ngoragwo thĩinĩ wao. Gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe thĩinĩ wa lesson ĩno nĩ Kũguũrĩrio 12 mweri wa 7 na wa 8. Na rĩrĩ, nĩ kwagĩire na mbara kũu igũrũ.
Mikaeli na araika ake makĩrũa na ndamathi ĩrĩa nayo yeyũragĩria ĩ hamwe na araika ayo, no ndamathi ĩyo hamwe na araika ayo makĩhotwo, makĩagithio ũikaro kũu igũrũ. Angĩkorwo Ngai nĩ mwega ũguo-rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga thĩ ĩkorwo ĩrĩ njũru ũguo? Nĩkĩ gĩtũmaga Ngai wa wendo etĩkĩrie maũndũ maingĩ moru mekĩke? Andũ ega manyamarĩkaga nĩkĩ? Lesson-inĩ ĩno ya kiumia gĩkĩ nĩ tũgũthuthuria mbara ĩrĩa ĩkoretwo kuo kwa ihinda iraya gatagatĩ ka wega na ũru. Kwambĩrĩria na ũremi wa Luciferi kũrĩa igũrũ, nĩ tũgũthuthuria kĩhumo kĩa waganu na ũrĩa Ngai akirĩrĩirie kũhiũrania na thĩna wa mehia. Ngai nĩ Ngai ũrĩ wendo mũingĩ mũno. Ũrĩa Ngai atariĩ nĩ wendo. Ciĩko ciake ciothe cionanagia wendo. Wendo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhatĩrĩrio kana ũringĩrĩrio mũndũ kana ũrũgamĩrĩrwo nĩ watho. Jeremia 31:3 hekuga atĩrĩrĩ, Jehova nĩ atumĩrĩire matukũ-inĩ ma tene agĩtwĩra atĩrĩ, niĩ ngwendete na wendo wa tene na tene, nĩ ngũgucĩrĩirie no tugi. Wendo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩringanĩrĩrio, ndũngĩheanwo kĩa hinya kana ũrũgamĩrĩrwo nĩ watho. Ellen G. White thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩgwĩtwo The Desire of Ages nĩ oigire wega rĩrĩa andĩkire ũũ, no wendo tu ũngĩarahũkia wendo. Kũrega wĩyathi wa gwĩthurĩra nĩ kũbuta ũhoti wa kwendana, na kũnina ũhoti wa kwendana nĩ kũnina ũhoti wa kũgĩa na gĩkeno kĩa ma. Njĩra ya Ngai ya kũgucĩrĩria wĩhokeku witũ nĩ wendo wake. Ngai nĩ arahiũrania na mbara nene gatagatĩ ka wega na ũru na njĩra ĩrĩa mehia matangĩoneka rĩngĩ thĩinĩ wa thĩ. Muoroto wa Ngai nĩ kuonania kũrĩ thĩ yothe na igũrũ guothe atĩ hĩndĩ ciothe ekaga maũndũ mega kũrĩ ciũmbe ciake. Tũkĩhũthĩra wendo wa Ngai kũrora mbara nene gatagatĩ ka wega na ũru, o ũmwe witũ no tũigue tũgĩcokwo nĩ thayũ, nĩ gũkorwo kĩhoto nĩ gĩgacinda wĩhia tene na tene hĩndĩ ĩtarĩ mũthia. Lesson ya mbere, mũthenya wa Jumabiri, tarĩki 31 mweri wa gatatũ mwaka wa 2024. Kiugo kĩa lesson ĩno ya Jumabiri nĩ mbara igũrũ matu-inĩ. Mbara igũrũ matu-inĩ. Nĩ tũthome Kũgũrũri 12:7 nginya wa 9, tũcokie ciũria ici. Gĩcunjĩ gĩkĩ kĩraguũria ũndũ ũrĩkũ wĩgiĩ wĩyathi ũrĩa ũkoragwo igũrũ matu-inĩ na kĩhumo kĩa waganu. Rĩrĩa Luciferi aremire, Ngai ekire atĩa? Kũgũrũri 12:7 nginya wa 9 ĩkuuga ũũ, na rĩrĩ, nĩ kwagĩire na mbara kũu igũrũ. Mikaeli na araika ake makĩrũa na ndamathi ĩrĩa nayo yeyũragĩria ĩ hamwe na araika ayo, no ndamathi ĩyo hamwe na araika ayo makĩhotwo, makĩagithio ũikaro kũu igũrũ. Nayo ndamathi ĩyo nene ĩgĩikio nja, nayo nĩyo nyamũ ya thĩ ĩrĩa ya tene, ĩrĩa ĩtagwo ngoma kana caitani, ĩrĩa ĩhenagia andũ a thĩ yothe, yaikirio thĩ o hamwe na araika ayo. Gĩcunjĩ gĩkĩ kĩraguũria ũndũ ũrĩkũ wĩgiĩ wĩyathi ũrĩa ũkoragwo igũrũ matu-inĩ na kĩhumo kĩa waganu. Rĩrĩa Luciferi aremire-rĩ, Ngai ekire atĩa? Mĩhari ĩyo ĩgwetete mbara gatagatĩ ka wega na ũru. Caitani na araika ake nĩ marũire na Kristo na thutha-inĩ makĩingatwo igũrũ. Nĩ ũndũ wa kũgegania mũno atĩ mbara nĩ yambĩrĩirie handũ harĩa hega mũno ta igũrũ. Ũndũ ũcio wekĩkire nĩkĩ? Hihi Ngai ũrĩ wendo nĩwe wombire mũraika ũcio wa ndaimono ũrĩa wambĩrĩirie mbara ĩyo? Hihi mũraika ũcio arĩ na mahĩtia manene marĩa matũmire areme Ngai? Bibilia nĩ ĩtaragĩria wega kĩhumo kĩa waganu. Ũndũ ũcio nĩ ũguũragia ũhoro wa mbara ĩrĩa ĩrĩho gatagatĩ ka wega na ũru. Taringithania ũguo twathoma thĩinĩ wa Kũgũrũri 12:7 nginya wa 9 na Isaya 14:12 nginya wa 14. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩkĩ kĩarĩ meciria-inĩ ma mũraika ũcio wetagwo Luciferi gĩatũmire agome? Isaya 14:12 nginya wa 14 hekuga atĩrĩrĩ, hĩ, kaĩ we njata yake wariĩ nĩ ũgwĩte ũkoima igũrũ-ĩ, o we mũrũ wa rũciinĩ kĩroko gwakĩa,
ũharũrũkĩtio ũgaikio gũkũ thĩ, o we ũrĩa hĩndĩ ĩmwe wahinyagĩrĩria ndũrĩrĩ. We wĩraga atĩrĩ na ngoro yaku, ngũhaica nginya igũrũ, na gĩtĩ gĩakwa kĩonene ndĩkĩambararie gĩkĩre njata cia Mũrungu, na njikarĩre kĩrĩma-inĩ gĩa gũtũnganwo, o gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma kĩrĩa kĩamũre. Nĩngahaica nginya kũndũ kũraihu igũrũ rĩa matu, ndĩhananie na ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Nĩkĩĩ kĩarĩ meciria-inĩ ma mũraika ũcio wetagwo Luciferi gĩatũmire agome? Ngai ndombire ngoma. Kĩũmbe gĩkĩ kĩombĩtwo gĩtarĩ wathe ona ũrĩkũ. Ũkinyanĩru wa mũraika ũcio nĩ wahutanĩtie na wĩyathi wa gwĩthurĩra, ũndũ ũrĩa ũrĩ mũthingi-inĩ wa thirikari ya Ngai, ĩrĩa ĩtongoragio nĩ wendo no ti kũhacwo na kũringĩrĩrio. Mehia mambĩrĩirie na Luciferi kũrĩa igũrũ. Gũtirĩ gĩtũmi kĩiganu kĩngĩtũma mũraika ũcio mũkinyanĩru etĩkĩrie mwĩtĩo na ũiru ikore ngoro-inĩ yake nginya ituĩke ũremi harĩ mũũmbi wakĩo. Luciferi ũrĩa warĩ kĩũmbe kĩa Ngai nĩendaga kũheo ũthathaiya ũrĩa wagĩrĩire kũheo mũũmbi wiki. Nĩageririe kwĩgwatĩra gĩtĩ kĩonene kĩa Ngai na njĩra ya kũregana na ũnene wake. Ũremi wake nĩ watũmire kũgĩe mbara igũrũ. Ona gũtuĩka Ngai nĩakirĩrĩirie Luciferi kwa ihinda iraya, ndangĩarekire athũkie igũrũ na ũremi wake. Mwandĩki Ellen G. White thĩinĩ wa ibuku rĩake rĩgwĩtwo The Great Controversy, peji ya 494 na 495 ekuga atĩrĩrĩ: ikundi cia igũrũ matu-inĩ igĩthaitha Luciferi. Mũrũ wa Ngai nĩarehire mbere ya Luciferi maũndũ akĩmuonia ũnene, wega na ũrĩa mũũmbi athanaga na kĩhoto, o hamwe na ũtheru, na nginya ũrĩa watho wake ũtagarũrũkaga ũhana. Ngai we mwene nĩwe wabangĩte gũikare ũguo igũrũ. Kwoguo Luciferi kũrega watho nĩagĩire mũũmbi wake gĩtĩo na akĩmũconorithia na akĩrehere mwanangĩko. No mũkana ũcio ona waheanwo na wendo mũnene na tha nyingĩ watũmire Luciferi omie ngoro yake makĩria na agĩthũka makĩria na ũremi ũkĩmũiyũra. Lesoni ya mbere, mũthenya wa Jumatatũ, tarĩki 1 mweri wa kana mwaka wa 2024. Kiugo kĩa lesoni ĩno ya Jumatatũ nĩ Lucifer akĩhenania, Kristo akĩmũhota. Lucifer akĩhenania, Kristo akĩmũhota. Gũtirĩ ũndũ ũngĩtũteithia gũtaũkĩrwo kĩrĩa gĩatũmire mũraika ũcio mũkinyanĩru Lucifer etĩkĩrie mwĩtĩo na ũiru ikũre ngoro-inĩ yake nginya igatuĩka ũremi kwerekera kũrĩ mũũmbi. Mwĩtĩo wa Shaitani watuĩkire ũremi ũkuoneka na ũtekũhithĩka. Athingatire Ngai akiuga atĩ Ngai ti wa ma na ndendete ciũmbe ciothe ũndũ ũmwe. Ekĩrire araika nganja na kũmera atĩ Ngai ti wa kwĩhokwo. Kũguũrĩrio 12 mweri wa kana ekuga atĩrĩrĩ: ĩgĩcoka ĩkĩhata njata cia igũrũ gĩcunjĩ kĩmwe gĩa 3 na gĩting'oe kĩayo, ĩgĩciharũrũkia thĩ. Nayo ndamathi ĩyo ĩgĩkĩrũgama mbere ya mũtumia ũcio werekeire kũheo mwana, nĩgetha ĩrĩe mwana aciarwo o ũguo. Gĩko gĩkĩ kĩratwĩra atĩa wĩgiĩ ũhoti wa Shaitani kũhenia andũ? Nĩ araika aigana magũire metĩkia maheni ma mũcukani megiĩ Ngai? Rĩrĩa mbara yaumĩrire igũrũ, araika nĩmabataraga gũtua cira, mekũrũmĩrĩra Jesũ kana Lucifer? Mbara ĩyo ya igũrũ matu-inĩ yarĩ ya mũthemba ũrĩkũ? Hihi nĩ mbara ya kĩmwĩrĩ, ya meciria, kana nĩ mothe merĩ? Tũtiũĩ maũndũ mothe, no mbara ĩyo yarĩ ya kĩmwĩrĩ ũũ atĩ ndamathia na araika ayo mũthia wa ũhoro nĩmarutũrũrirwo igũrũ na mationeirwo handũ kũu igũrũ, na ndamathia ndĩarĩ na hinya wa kũigana, nayo hamwe na araika ayo makĩaga ũikaro kũu igũrũ. Kũguũrĩrio 12 mweri wa kanana na wa kenda ekuga atĩrĩrĩ: no ndamathia ndĩarĩ na hinya wa kũigana,
nayo hamwe na araika ayo makĩaga wĩikaro kũu igũrũ. Nayo ndamathi ĩyo nene ĩkĩnyugutwo thĩ, na nĩyo nyoka ĩrĩa ya tene o ĩrĩa ĩtagwo mũcukani na ĩgetwo Shaitani, ĩrĩa ĩhĩtithagia andũ a thĩ yothe, nayo ĩkĩnyugutwo thĩ hamwe na araika ayo. Haro-inĩ ĩyo ti itherũ nĩ kwarĩ mbara yarũirwo kĩmwĩrĩ hatarĩ nganja. Ũndũ ũmwe ũrĩa tũngĩkorwo na ma naguo wĩgiĩ mbara ĩyo ya igũrũ nĩ atĩ o mũraika nĩ abataraga gũtua itua kana arĩ mwena wa Kristo kana wa Shaitani. No mangĩarũmĩrĩire, mangĩathikĩrĩirie mũgambo wao, araika arĩa ehokeku mathurire gwathĩkĩra maathani ma Kristo ma wendo, na gĩcunjĩ kĩmwe gĩa ithatũ kĩa araika acio mathikĩrĩirie mũgambo wa Lucifer, makĩgomera Ngai na makĩũrwo nĩ igũrũ. Ona ithuĩ mahinda-inĩ maya mogwati thĩinĩ wa history ya thĩ, nĩ tũrabatara gũtua itua rĩa kũnyita Kristo mbaru kana kũmũkararia. Ona ithuĩ no mũhaka tũtue itua rĩa kana tũrĩ mwena wa Kristo kana wa Shaitani. Nĩ tũthome Kĩambĩrĩria 2:15 nginya 17, Thama 32:26, Joshua 24:15, Athamaki wa mbere 18:20 na 21, na Kũguũrĩrio 22:17. Kĩambĩrĩria 2:15 nginya 17 ĩkuga, Mwathani Ngai akĩiga mũndũ ũcio mũgũnda-inĩ wa Edeni nĩguo aũrĩmage na ũikaragie. Agĩkĩmwĩra atĩrĩ, no ũrĩe matunda ma mĩtĩ yothe ĩrĩa ĩrĩ mũgũnda, tiga o matunda ma mũtĩ ũrĩa ũmenyithanagia wega na ũũru. Ndũkanarĩe itunda rĩa mũtĩ ũcio, ũngĩkarĩrĩa ũgakua o mũthenya ũcio. Thama 32:26 ekuga atĩrĩrĩ, koguo agĩkĩrũgama mũromo-inĩ wa kambĩ akĩanĩrĩra atĩrĩ, ũrĩa wothe ũrĩ mwena wa Mwathani nĩ oke haha. Nao ariũ a Lawi othe makĩũngana harĩ we. Joshua 24:15 ĩkuga, no rĩrĩ, mũngĩona ũhoro ũcio wa gũtungatĩra Jehova ta mwagĩrĩire-rĩ, thurai ũmũthĩ ũrĩa mũrĩtungatagĩra, mũmenye kana nĩ ngai iria maithe manyu matungatagĩra kũu mũrĩmo wa rũĩ, kana nĩ ngai cia Amori arĩa ene bũrũri ũyũ mũtũũraga. No ha ũhoro wakwa mwene na nyũmba yakwa-rĩ, tũrĩtungatagĩra Jehova. Athamaki wa mbere 18:20 na 21 ekuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio Ahabu agĩtũmana Isiraeli guothe na agĩcokanĩrĩria anabii kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli. Elija agĩthiĩ mbere ya andũ akĩmera atĩrĩ, nĩ nginya rĩ mũgũtũũra mũthanganagĩria njĩra igĩrĩ? Angĩkorwo Jehova nĩwe Ngai-rĩ, mũrũmĩrĩrei, no angĩkorwo Baali nĩwe Ngai-rĩ, mũkĩmũrũmĩrĩre we. Kũguũrĩrio 22:17 ekuga atĩrĩrĩ, roho na mũhiki maroiga atĩrĩ, ũka. Mũndũ o wothe ũkũigua ũhoro ũyũ nĩ oige atĩrĩ, ũka. Mũndũ ũrĩa mũnyotu nĩ oke, ũrĩa nake ũkwenda nĩ amũkĩre maĩ ma muoyo tũhũ. Icigo icio twathoma citũheaga ũtaaro ũrĩkũ wa bata wĩgiĩ mbara nene. Rĩrĩa Ngai ombire andũ nĩ atũmire tũkorwo na ũhoti wa gwĩciria na gũthura. Ũndũ ũrĩa mũnene ũtũmaga tũtuĩke andũ nĩ ũhoti witũ wa gũthura ũrĩa tũgwĩka. Tũtihana roboti tũmbĩtwo na mũhianĩre wa Ngai. Tũrĩ ngũrani na nyamũ na njĩra ya gũkorwo na ũhoti wa gũtua matua mega na gũtũũra kũringana na motaaro ma kĩroho ma tene na tene. Thutha wa ũremi wa Lucifer igũrũ na thutha wa kwĩhia kwa Adamu na Hawa, Ngai nĩ etire andũ ake metĩkĩre wendo wake na mathĩkĩre maathani make na njĩra ya gwĩthurĩra kũmũtungatagĩra. Nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩruta kumana na mbara ĩrĩa yarũirwo igũrũ ĩgiĩ mbara itũ na waganu? Angĩkorwo Shaitani nĩ ahotire kũhenia araika acio athingu na atheru-rĩ, ũndũ ũcio ũratũruta atĩa igũrũ rĩgiĩ njĩra ciake njũru cia gũtũhenia?
Lesson ya mbere muthenya wa Jumaine tariki 2 mweri wa kana mwaka wa 2024. Kiugo kia lesson ya Jumaine ni thĩ ĩno tũrĩ ĩkĩingĩra mbara-inĩ. Thĩ ĩno tũrĩ ĩkĩingĩra mbara-inĩ. Rĩrĩa Ngai ombire thĩ, amĩũmbire ĩ njega ĩtarĩ na wathe. Biblia yugĩte atĩ Ngai akĩona atĩ kĩndũ kĩrĩa gĩothe ombĩte kĩarĩ kĩega mũno. Kĩambĩrĩria-inĩ gũtiarĩ kũndũ kwarĩ na mehia kana waganu. No nĩ aheire Adamu na Hawa wĩyathi wa gwĩthurĩra o ta ũrĩa ahete Lucifer. Ngai ndendaga roboti ikorwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa atendaga robots ikorwo igũrũ matu-inĩ. Ma nĩ atĩ nĩ ekire ũrĩa wothe angĩahotire nĩguo onanie wĩyathi ũcio. Akĩhanda mũtĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũcio na akĩwĩta mũtĩ wa kũmenyithania wega na ũũru. Erire Adamu na Hawa ũhoro ũcio tondũ nĩ endaga mamenye atĩ nĩ marĩ na mweke wa gwĩthurĩra. Shaitani agĩũka mũtĩ-inĩ ũcio, na rĩrĩa Hawa aikarĩte ho akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ maheni, mũtingĩkua. Ngai amwĩrire ũguo nĩ tondũ nĩoĩ atĩ mwarĩa maitho manyu nĩ mekũhingũka, mũhane ta Ngai na mũmenye wega na ũũru. Ũguo nĩ ũrĩa handĩkĩtwo Kĩambĩrĩria 3 mweri wa 4 nginya wa 5. Na njĩra ĩngĩ, ũngĩrĩa maciaro ma mũtĩ ũcio nĩ ũkũingĩra ũtũũro-inĩ ũngĩ, nĩ ũrĩgĩaga na gĩkeno, nĩ ũkũgĩa na ihinda rĩega gũkĩra ũrĩa ũrĩ wona. Hawa, Ngai nĩ arĩ na ũndũ arakũhitha. Atĩrĩrĩ, rĩrĩ itunda rĩrĩa ikananie rĩrĩe. Rĩrĩa Hawa na thutha ũcio Adamu matuire itua rĩu, mahingũrire mũrango ũrĩa Ngai endaga ũikare ũrĩ mũhinge tene na tene. Ũcio nĩguo warĩ mũrango wa mehia, mũrango wa mĩnyamaro, ruo rwa ngoro, mĩrimũ na gĩkuũ. Nĩ tũthome Kĩambĩrĩria 3 mũhari wa 1 nginya wa 3, Aroma 3 mũhari wa 23 na Aroma 5 mũhari wa 12. Kĩambĩrĩria 3 mũhari wa 1 nginya wa 3 hekuga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, nyoka yarĩ na wara mũingĩ gũkĩra nyamũ ciothe cia gĩthaka iria Jehova Ngai ombĩte. Nyoka ĩyo ĩkĩũria mũndũ wa nja ũcio atĩrĩ, ti-itherũ Ngai nĩ oigire mũtikanarĩe maciaro kuuma mũtĩ o wothe wa mũgũnda ũyũ? Mũndũ wa nja ũcio agĩcokeria nyoka ĩyo atĩrĩ, no tũrĩe matunda ma mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ mũgũnda-inĩ ũyũ. No Ngai atwĩrire atĩrĩ, mũtikanarĩe matunda ma mũtĩ ũrĩa ũrĩ gatagatĩ ka mũgũnda ũyũ, na mũtikanaũhutie nĩguo mũtigakue. Aroma 3 mweri wa 23 hekuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo andũ othe nĩ mehĩtie na makanyihĩrwo nĩ riri wa Ngai. Aroma 5 mweri wa 12 naho hekuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio-rĩ, o ta ũrĩa kwĩhia kwa mũndũ ũmwe gwatũmire mehia matonye gũkũ thĩ, nakĩo gĩkuũ gĩgĩtonya nĩ ũndũ wa mehia, nao andũ othe magĩtuĩka a gũkuaga tondũ nĩ mehirie. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũhanaine na maandĩko macio? Taarĩria moimĩrĩro ma mehia ma andũ othe. Kĩhumo kĩa mehia nĩ ũremi harĩ Ngai. Mehia matũtigithanagia na Ngai, tondũ Ngai nĩwe kĩhumo kĩa muoyo. Gũtigithũkanio nake kũroragia mũndũ gĩkuũ-inĩ. Ningĩ nĩ kũrehaga matangĩko, ndwari na kũhahũka na mĩrimũ. Mathĩna marĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ moimĩrĩro ma gũtũũra thĩinĩ wa thĩ ĩihũirwo nĩ mehia. Hatarĩ nganja, ũguo ti kuuga atĩ rĩrĩa rĩothe tũranyamarĩka nĩ twĩhĩtie. Ũguo nĩ kuuga atĩ mathĩna marĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ moimĩrĩro ma gũtũũra thĩinĩ wa thĩ ĩihũirwo nĩ mehia. Hatarĩ nganja, ũguo ti kuuga atĩ rĩrĩa rĩothe tũranyamarĩka nĩ twĩkĩte mehia. Ũguo nĩ kuuga atĩ mũndũ o wothe wĩ thĩ ĩno thĩna-inĩ. Thoma hamwe na niĩ Kĩambĩrĩria 3 mũhari wa 15, Alawii 5 mũhari wa 5 na wa 6 na Johana 1 mũhari wa 29. Kĩambĩrĩria 3 mũhari wa 15 hekuga atĩrĩrĩ, nĩ ngũtũma we na mũtumia mũmenane, mbeũ yake na yaku igũtũũra irĩ thũ, nĩ arĩkũmemendaga mũtwe nawe ũkamũrũma ndiira.
Alawii 5 mũhari wa 5 na wa 6 hekuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũndũ ahĩtĩtie na njĩra ĩmwe ya macio-rĩ, no nginya oimbũre ũndũ ũrĩa ehĩtie naguo, na nĩ ũndũ wa rĩhia rĩu ekĩte no nginya arehere Jehova kamwatĩ kana mbũri kuma rũũru-inĩ rĩrĩ iruta rĩa kũhoroheria mehia, nake mũthĩnjĩri Ngai nĩ akamũhoroheria mehia make. Johana 1 mũhari wa 29 ĩkuga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ mũthenya ũyũ ũngĩ Johana akĩona Jesũ agĩũka na kũrĩ we, nake akiuga atĩrĩ, onei gatũrũme ka Ngai karĩa gatũmaga andũ a thĩ moherwo mehia mao. Thutha wa mĩhari ĩyo twathoma hau, cokia ciũria ici. Nĩ kĩĩranĩro kĩrĩkũ Ngai aheire Adamu na Hawa mũgũnda-inĩ wa Edeni thutha wao kwĩhia, kĩrĩa kĩngĩamaheire kĩĩrĩgĩrĩro hĩndĩ ĩrĩa makuĩte ngoro? Nĩ ũtungata ũrĩkũ Ngai ambĩrĩirie thĩinĩ wa Edeni ũrĩa ũngĩamateithirie mĩaka-inĩ ĩrĩa yarũmĩrĩire metereire mehia kũninwo kaimana? Lesoni ya mbere mũthenya wa Jumatano tarĩki 3 mweri wa April mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesoni ĩno ya Jumatano gĩkuga wendo nĩ ũkoragwo na njĩra. Wendo nĩ ũkoragwo na njĩra. Adamu na Hawa nĩ mehirie na Ngai akĩmera atĩ no mũhaka moime mũgũnda-inĩ ũcio wa Edeni. Kuuma rĩu wĩra mũritũ na kũnyamarĩka nĩcio igai rĩao. Hihi mekũnyamarĩka na mũthia-inĩ macoke makue matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro? Gĩkuũ nĩkĩo mũthia wa maũndũ mothe. Nĩ hĩndĩ ĩyo Ngai amaheire kĩĩranĩro kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 3:15. Arorete Shaitani nyoka ĩrĩa akĩmĩĩra ũũ, nĩ ngũtũma wee na mũtumia mũmenane, mbeũ yake na yaku igũtũũra irĩ thũ, nĩ arĩkũmemendaga mũtwe nawe ũkamũrũma ndiira. No kũhoteke hĩndĩ ĩyo matiataũkĩirwo wega biũ, no nĩ mamenyaga atĩ nĩ mangĩagĩire na kĩĩrĩgĩrĩro rĩngĩ. Na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ, kũgerera harĩ mbeũ ya mũtumia, ũhonokio wao nĩ ũngĩokire. Mbeũ ya mũndũ-wa-nja hatarĩ nganja nĩ Jesũ Kristo. Nĩtũthome Galatia 3:16 ĩkuga atĩrĩrĩ, ha ũhoro wa ciĩranĩro-rĩ, Aburahamu nĩwe werĩirwo o hamwe na mbeũ yake. Maandĩko matiugĩte ũhoro wa ciana ciake, moigĩte ũhoro wa mwana wake. Maandĩko macio moigaga ũhoro wa mũndũ ũmwe, na nĩwe Kristo. Mũtharaba-inĩ Shaitani nĩ aguraririe Jesũ thũng'wa, no ũhotani wa Jesũ nĩ ũtũmaga tũkorwo na ma atĩ mũthenya ũmwe nyoka ĩyo nĩ ĩkamemendwo mũtwe. Mũrango wa mĩnyamaro na gĩkuũ ũrĩa Adamu na Hawa mahingũrire, mũthenya ũmwe nĩ ũkahingwo. Thoma hamwe naniĩ Ahibirania 2:9, Agalatia 3:13 na Akorintho wa kerĩ 5:21. Mĩhari ĩyo tũgũthoma hau ĩtũrutaga atĩa wĩgiĩ igongona rĩa Kristo mũtharaba-inĩ? Ahibirania 2:9 hekuga atĩrĩrĩ, no nĩ tuonaga Jesũ ũrĩa kwa ihinda inini watuĩtwo mũnini kũrĩ araika, nĩguo na ũndũ wa wega wa Ngai akue nĩ ũndũ wa andũ othe. Rĩu nĩ tũmuonaga ahumbĩtwo thũmbĩ ya riri na gĩtĩĩo nĩ ũndũ wa kũnyamario ona gũkua gwake. Galatia 3:13 ekuga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ Kristo nĩ atũkũũrire kuuma kĩrumi-inĩ kĩa watho, nake mwene akĩnyitwo nĩ kĩrumi kĩu handũ haitũ, tondũ maandĩko moigĩte atĩrĩ, mũndũ o wothe ũgacuurio mũtĩ-inĩ ena kĩrumi. Naho Akorintho wa kerĩ 5:21 hekuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ atũmire ũcio ũtarĩ na wĩhia atuĩke mwĩhia nĩ ũndũ witũ, nĩgetha thĩinĩ wake tũtuĩke ũthingu wa Ngai. Mĩhari ĩyo ĩtũrutaga atĩa wĩgiĩ igongona rĩa Kristo mũtharaba-inĩ? Hihi nĩ ũrĩ weyũria kana Ngai nama nĩ akwendete? Ta rora mũtharaba, rora thũmbĩ ĩyo ya mĩigua,
rora mĩcumarĩ wehũrĩrĩirwo moko-inĩ na magũrũ-inĩ make, na o itata rĩa thakame ĩrĩa Jesu aitire Kaivarĩ, Ngai akoragwo akiuga, nĩ ngwendete, ndingĩenda gũkorwo igũrũ we ũtarĩ hamwe naniĩ. Ĩĩ nĩma nĩ wĩhĩtie, nĩ weyendirie moko-inĩ ma thũ. Ĩĩ thĩinĩ waku we mwene ndwagĩrĩire gũtũũra muoyo wa tene na tene, no niĩ nĩ ngũrĩhĩire thogora wa mehia nĩguo ũcoke kũrĩ niĩ. Ũngĩrora mũtharaba ũcio, ndũrĩ hĩndĩ ũgacoka kwĩyũria kana nĩ wendetwo. Bibilia yugaga atĩ Jesu nĩ okire gũkũ thĩ na akĩigua ruo rwa ngoro, agĩkua ngoro na akĩigua ruo rwa mwĩrĩ o ta andũ arĩa angĩ othe. Bibilia ĩguũragia ũhoro wa Kristo ũrĩa wacemanirie na magerio o ta marĩa tũcemanagia namo. Kristo ũrĩa watoririe mothamaki na mahinya ma kwa ngoma thĩinĩ wa ũtũũro wake, na kũgerera gĩkuũ gĩake mũtharaba-inĩ atwĩkĩire ũguo ithuothe, o mũndũ. Ta wĩcirie ũndũ ũyũ, Jesu ũrĩa wombire igũrũ na thĩ, na no ũrore Johana 1:3, nĩ oimire igũrũ na agĩũka gũkũ thĩ ĩno ĩgwĩte, na agĩcoka akĩnyamarĩka na njĩra tũtarĩ mũndũ ona ũmwe witũ ũngĩnyamarĩka na njĩra ta ĩyo, ta ũrĩa handĩkĩtwo Isaya 53:1-5. Nekire ũguo tondũ nĩ atwendete ithuothe, na githĩ kĩu ti gĩtũmi kĩega gĩa gũkorwo na kĩĩrĩgĩrĩro. Johana 1:3 hekuga atĩrĩrĩ, indo ciothe ciombirwo nĩ ũndũ wake, gũtirĩ kĩndũ kĩa iria ciombirwo kĩagĩire atarĩ ho. Isaya 53:1-5 hekuga atĩrĩrĩ, no wĩtĩkĩtie ũhoro witũ, nakuo guoko kwa Jehova-rĩ kũguũrĩirie ũũ, nĩ gũkorwo ndungata ĩyo yakũrire ĩhana ta mũtĩ mwĩthĩ na ta mũri ũmerete kũndũ kũmũ, ndĩarĩ kĩĩrorerwa ona kana ĩgathakara. Ũndũ tũngĩagucĩrĩirio nĩyo ĩkĩoneka-rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩatũmire tũmĩĩrirĩrie. Ndungata ĩyo nĩ yanyararirwo na ĩkĩregwo nĩ andũ. Arĩ mũndũ wa kĩeha kĩingĩ na wonete thĩna. O ta mũndũ ũrĩa andũ mahithaga mothiũ mao matikamuone-rĩ, anyararirwo na ithuĩ tũtigana kũmũtĩĩa. Ti-itherũ nĩwe woire wonje witũ na agĩkua kĩeha gitũ, no ithuĩ twatuire nĩ kũhũrwo ahũrĩtwo nĩ Ngai, akamũgũtha na akamũnyarira. No rĩrĩ, atihangirio nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ, ona akĩhehenjwo nĩ ũndũ wa waganu witũ. Nakuo kũherithio kũrĩa gwatũmire tũgĩe na thayũ nĩwe waherithirio, na ithuĩ tũhonagio nĩ ũndũ wa nguraro ciake. Kristo acokirie thitango cia caitani atĩa mũtharaba-inĩ? Nĩ ũndũ wa mbara ĩrĩa nene gatagatĩ ka wega na ũũru-rĩ, gĩkuũ gĩake kĩahotire gwĩka atĩa? Lesson ya mbere, mũthenya wa Aramithi, tarĩki 4 mweri wa 4 mwaka wa 2024. Kĩongo kĩa lesson ĩno ya Aramithi gĩkuga mũthĩnjĩri Ngai witũ ũrĩa mũnene. Mũthĩnjĩri Ngai witũ ũrĩa mũnene. Ũndũ ũrĩa Jesu atwĩkĩire mũtharaba-inĩ nĩ ũmũhotithagia gũtũthaithanĩra ona arĩ igũrũ. Mwathani witũ ũrĩa wariũkire nĩwe mũthĩnjĩri Ngai witũ ũrĩa mũnene, ũrĩa ũtũheaga kĩrĩa gĩothe tũbataraga nĩguo tũhonokio na tũtũũre tene na tene ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ tũthome Ahibirania 4:15-16 na Ahibirania 7:25. Ahibirania 4:15 na 16 hekuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo tũtirĩ na mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũtangĩhota gũtũiguĩra tha ũhũthũ-inĩ witũ, no nĩ tũrĩ na ũmwe wanagerio ikĩro-inĩ ciothe o ta ithuĩ, no ndaigana kwĩhia. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, nĩ tũkuhĩrĩriei gĩtĩ kĩa ũnene kĩrĩa kĩa wega wake tũrĩ na ũmĩrĩru, nĩgetha tũkaiguĩrwo tha na tuone wega wake wa gũtũteithagia hĩndĩ ĩrĩa tũbatarĩte. Jeremia 7:25 ĩkuga, nĩ ũndũ ũcio nĩ ahotaga kũhonokia kũna arĩa othe mokaga kũrĩ Ngai magereire harĩ we, nĩ gũkorwo egũtũũra amathaithanagĩrĩra.
mĩhari ĩyo ĩtwĩkagĩra hinya atĩa thĩinĩ wa thĩ ĩno ĩiyũirwo nĩ magerio, mĩnyamaro, mĩrimũ na gĩkuũ. Maandĩko moigaga atĩ we anagerio maũndũ-inĩ mothe o ta ithuĩ, tiga atĩ ndaigana kwĩhia ona atĩa. Ũguo twathoma thĩinĩ wa Hibirania 4:15. Na ningĩ ongerera atĩrĩ, thĩinĩ wa mũhari wa 16 wa Hibirania 4, nĩ ũndũ ũcio nĩtũkuhĩrĩriei gĩtĩ kĩa ũnene kĩa wega wa Ngai twĩ na ũmĩrĩru, nĩgetha tũiguĩrwo tha na tũtuĩke a gũteithio hĩndĩ ĩrĩa tũrabatara ũteithio. Na njĩra nguhĩ mũno, Jesũ atũrehete mbere ya thĩ na igũrũ, atũhumbĩte ũthingu wake, tũhonoketio nĩ gĩkuũ gĩake na tũkagũrwo na thakame yake. Maũndũ marĩa mothe twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũrĩ, we nĩ amarĩ. Thĩinĩ wa Kristo gũtirĩ ũtuanĩri wa mehia maitũ ma tene. Nĩ ũndũ wa Kristo mehia maitũ nĩ mathiru, na kũgerera ũkũũri wake mũnene, hinya wa mehia ũtũũro-inĩ witũ nĩ mũthiru. Mĩnyororo ĩrĩa yatũnyitĩte nĩ ĩteanĩtio, na rĩu tũrĩ na wĩyathi. Thoma naniĩ Johana 17 mũhari wa 24 nginya 26, ĩkuuga atĩrĩrĩ: Baba, ngwenda arĩa ũheete makorwo naniĩ harĩa ndĩ, na mone riri wakwa, riri ũrĩa ũheete nĩ ũndũ nĩwanyendete thĩ ĩtanombwo. Baba mũthingu, ona gũtuĩka andũ a gũkũ thĩ matikũĩ-rĩ, niĩ nĩ ngũĩ, nao nĩmoĩ atĩ nĩwe ũndũmĩte. Nĩngũmenyithanĩtie kũrĩ o, na nĩngũkĩrĩrĩria gũkũmenyithania, nĩgetha wendani ũrĩa ũnyendete naguo ũikarage thĩinĩ wao, na nĩguo ona niĩ mwene ngoragwo thĩinĩ wao. Nĩkĩĩ Kristo endaga mũno kuma kũrĩ ithuĩ thĩinĩ wa mbara nene gatagatĩ ka wega na ũũru? Hĩndĩ ĩrĩa igongona rĩu inene rĩarĩ igweta rĩarĩkire, Kristo nĩambatire agĩthiĩ igũrũ, akĩrega gũthathaiyo nĩ araika nginya rĩrĩa arĩkirie ihoya rĩake, akĩra ithe atĩrĩ, nĩngwenda ona arĩa waheire makorwo hamwe naniĩ kũrĩa ndĩ. Ĩyo nĩguo twathoma Johana 17 mweri wa 24. Nake Ngai ithe agĩcokia kuma gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene, arĩ na wendo mũingĩ ũtangĩgereka, akiuga na hinya mũnene mũno atĩrĩ, araika othe a Ngai nĩmamũthathaiye. Ahibirania 1 mũhari wa 6 ĩkuuga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, rĩrĩa arehage mũrũ wake wa irigithathi gũkũ thĩ, Ngai oigire atĩrĩ, araika othe a Ngai no mũhaka mamũthathayagie. Jesũ ndarĩ na ihĩtia ona rĩmwe. Kũnyarirwo gwake gũgĩkinya mũthia, igongona rĩake rĩgĩkinya mũthia, na akĩheo rĩĩtwa rĩrĩa rĩrĩ igũrũ rĩa marĩĩtwa mothe. Ũguo nĩ Ellen G. White wandĩkĩte ibuku rĩgwĩtwo The Great Controversy, page ya 501 na 502. Jesũ endaga tũkorwo hamwe nake igũrũ gũkĩra ũndũ ũngĩ o wothe. Kwenda kwa ngoro yake, gĩtũmi gĩa gĩkuũ gĩake na gũtũhoera nĩ gũtũhonokia. Hihi nĩ ũrĩ na ũndũ wa mwanya ũrabatara ũtũũro-inĩ waku? Erire Jesũ ũguo. Kũrĩa kũrĩ na kĩeha nĩ aheanaga ũũmĩrĩru. Kũrĩa guothe kũrĩ na guoya, Ngai aheanaga thayũ. Kũrĩa kũrĩ na mahĩtia nĩ aheanaga wohanĩri. Harĩa hatarĩ hinya, Ngai nĩ aheanaga hinya. Ũgwĩciria Kristo erutire nĩ ũndũ witũ nĩkĩ? Nĩkĩĩ gĩtũmaga tũkorwo tũrĩ a bata mũno harĩ we? Lesoni ya mbere, mũthenya wa Jumaa, tarĩki 5 mweri wa Ĩpuro, mwaka wa 2024. Kĩo kĩa lesoni ĩno ya Jumaa kĩroiga ta wĩcirie. Ta wĩcirie. Hĩndĩ ĩrĩa Shaitani aingatirwo igũrũ, Ngai nĩonanirie kĩhoto gĩake na akĩgitĩra gĩtĩo gĩa gĩtĩ gĩake kĩa ũnene. No rĩrĩa andũ mehirie na njĩra ya gwĩtĩkĩra kũhĩtithio nĩ roho ũcio mũgeregenyũki, Ngai nĩonanirie wendo wake na njĩra ya kũruta mũrũ wake wa mũmwe akue nĩ ũndũ wa andũ arĩa mahĩtagia. Thĩinĩ wa igongona rĩa ũkũũri, ngumo ya Ngai nĩyonekaga. Ũira ũcio mũnene wa mũtharaba wonagia kũndũ guothe, thĩ yothe na matu-inĩ guothe, atĩ njĩra ya wĩhia ĩrĩa Lucifer athurĩte
ndĩarĩ na ũhoti wa kũhĩtithia thirikari ya Ngai. Ũguo nĩ Ellen G. White wandĩkĩte ibuku rĩake rĩgwĩtwo The Great Controversy, karatathi ka 500 na ka 501, rĩrĩa mũtharaba wa Kaivari wonanagia atĩ mawatho ndũgarũrũkaga, nĩ ũmenyithanagia thĩ yothe na igũrũ guothe atĩ mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ. Mũhonokia mũthia wa ũhoro nĩ akaire akiuga ũhoro nĩ wathira, ũguo nĩ kuga ũhoro nĩ warĩkia kũhinga, na ngengere ĩkĩanĩrĩra gĩkuũ gĩa Shaitani. Nĩ ũndũ ũcio mbara na thitango ĩrĩa yarĩ kuo kwa ihinda iraya nĩ yatuirwo na kĩhoto, na kũninwo kwa waganu biũ gũgĩtuĩka ũndũ wa ma. Mũrũ wa Ngai atuĩkanĩirie ihingo cia mbĩrĩra nĩguo na ũndũ wa gĩkuũ gĩake ahote kũnina ũrĩa warĩ na hinya wa gĩkuũ, na nĩwe mũcukani. Ũguo nĩguo Ahibirania 2:14 oigĩte, na ũhoro ũcio wandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White, ibuku rĩgwĩtwo The Great Controversy, karatathi ka 503. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere: angĩkorwo Ngai nĩ amenyaga atĩ Lucifer nĩ kũmũkararia rĩ, nĩkĩ gĩatũmire amũhe wĩyathi wa gwĩthurĩra? Kana hĩndĩ ĩrĩa Lucifer aremire, nĩkĩ gĩatũmire Ngai age kũmũnina o hĩndĩ ĩyo? Kũngĩarĩ atĩa korwo Ngai nĩ aherithirie Lucifer hau? Nĩkĩ ũhoro ũcio wĩ wa bata na mũthingi thĩinĩ wa mũbango wa ũhonokio? Na ningĩ ona harĩ gũtaũkĩrwo nĩ mbara nene ĩrĩa nyina wa mbara ciothe. Petũrũ wa mbere 1:12 kuga atĩrĩrĩ: Ngai nĩ aguũrĩirie anabii acio atĩ wĩra ũrĩa marutaga ti wa kũmaguna o ene, no nĩ wa kũmũguna inyuĩ. Nĩ amu nĩ amenyithanirie maũndũ marĩa maiguaga kuma kũrĩ ahunjia arĩa magwetire ũhoro ũrĩa mwega. Mahetwo hinya nĩ Roho Mũtheru ũrĩa umaga igũrũ. Maũndũ macio ona waraika no mendaga kũmamenya. Kĩũria gĩa kerĩ: nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ kana itũmi irĩkũ ũngĩheana ũhoro-inĩ wĩgiĩ gĩkuũ gĩa Kristo mũtharaba-inĩ? Hihi akĩrĩ ũguo nĩguo tu onanie ngumo cia Ngai? Hihi akuire arĩhe thogora wa ũkũũri wa mehia? Angĩkorwo nĩguo rĩ, ũkũũri ũcio warĩhire ũ? Taarĩria ũrĩa ũrona maũndũ macio na ũtaarĩrie na ũrĩa Bibilia yugaga. Kĩũria gĩa gatatũ: rĩrĩa tũrahũthĩra kiugo mbara ĩrĩa nene, tũkwenda kuga atĩa? Taarĩria maũndũ marĩa matiganĩte megiĩ mbara ĩyo nene na ũrĩa ũrutani wa kiumia gĩkĩ ũrahũthĩka ũtũũro-inĩ waku. Kĩũria gĩa kana: nĩ mĩhari ĩrĩkũ ya Bibilia yonanagia atĩ thitango ĩrĩa nene nĩ ya ma? Ta rora Ayubu 1:1 na 2 na Efeso 6:12. Ayubu 1:1 na 2 ekuga atĩrĩrĩ: hĩndĩ ĩmwe tene nĩ kwarĩ mũndũ watũũraga bũrũri wa Uzu wetagwo Ayubu. Ayubu ũcio arĩ mũndũ mũthingu no taarĩ ũcuke. Arĩ mũndũ wahete Ngai gĩtĩĩo na wathengagĩra ũũru hingo ciothe. Arĩ na anake 7 na airĩtu 3. Efeso 6:12 nayo ĩkuga: nĩ amu tũtirarũa na andũ, no tũrarũa na monene, mahinya, aathani a nduma a gũkũ thĩ, ona mbũtũ cia maroho mooru ma kũũrĩa igũrũ. Kĩũria gĩa gatano na kĩa mũthia nĩkĩo gĩkĩ: ũtaũku wa ndini ya Seventh Day Adventists nĩ wa mwanya atĩa harĩ ndini iria ingĩ cia Gĩkristiano? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkoragwo thĩinĩ wa mbara ĩyo nene ũtũmaga etereri mwathani a SDA makorwo marĩ ngũrani na ndini iria ingĩ? Mũthikĩrĩria, nĩ twakinya mũthia wa lesoni itũ, na lesoni ya kerĩ ĩno tũgũthoma kiumia gĩkĩ tũrorete ĩraria ũhoro ũndũ ũrĩa wĩ gatagatĩ ka ũhoro, wendo kana mwĩyendo. Nayo ĩgũthomwo April 6 nginya April 13, na no niĩ mũtabarĩri waku Mũratha wa Mũgane ngũkiuga atĩrĩrĩ: Mwathani agocwo na atũgĩrio hĩndĩ ciothe. Amen.